na ngari nä ndute må no no ngwä ciria no wega tå tarä ria haumä wa Kĩbathi ndi kana magakuo burä kana nä makarä hio ndå mwahota gå kiuga atä meyandä kithie rä u nginya må ndå wä na ngari iria ndarä na means gå thiä na gå coka gå thiä na gå coka nä 700 na ä korwo hau na ndå rä na ngari we andä ka tu hau ngurubu-inä nä å kå menya å rä a å kå nyitanio na arä a mena ngari nake å rä a wä na ngari aige hau ndä renda andå atatå ndä renda andå ana na maå ndå mothe nä megå thiä wega na Ngai nä egå tå teithia kwa Anita rä nä ndäramå tangathä haha Sunday kwa Anita rä nä handå hegwä two Kĩnũngi barabara ä no ya Naikuru nä handå hakuhä må no wahetå ka flyover å thiaga handå hetagwo Kĩnũngi wakinya hau Kĩnũngi nä å konaga barabara kana barabara njega takä ingä rä te rä u to ndiä kana gakorwo umä te Naikuru kana gakorwo umä te Nairobi okorwo gakorwo umä te Nairobi barabara ä gakorwo mwena wa left no okorwo gakorwo umä te na Nairobi ä mwena wa right å ingä re na gabarabara kau coko gathiä å coretwo wega ningä nä å kona andå othe kuu magakorwo magä thiä o kwa Anita ona må ndå athiä te nakuo kamenya athiä te kwa Anita no kå må ria å thiä te kå rä a athiä te kwa Anita kå tå gathiä hau tå kona igongona rĩega na Ngai wa muonia akamå rathima nä ngå makaga må no Anita ndä rona å ka å ngä coka å ngä gatho ta gå kå nyitana nä å raigua wä na hinya må iganu toka nake Miriam tondå ndä rona ta gå kå nyitana å korwo wä na hinya må ingä må no ndaiga guo nä getha å kona ciugo nini tondå ruo rå u nä tå rå ä å guo cokeria andå aya ngatho nginya arä a me online aca ndaiga wega å kiuma na Nairobi nä ndaiga nä right ndaiga må ndå å korwo imä te na Naikuru nä left ndambia na Naikuru na ndacokia wega na Nairobi rä u rä Ngai rå aga mbara ciakwa iria hå ragwo tå sawa reke Anita agwete kiugo kä mwe nä getha tå hote kå rä kä rä ria Mwathani arogocwo ndä na hinya nä å ndå wa Ngai Karangũ wĩ mũrata wakwa na Karangũ twamenyanire nake 15 years ago me hamwe na Mũbĩa na nĩ tũthiĩte thabarĩ nene mũno nao na athuri aya matirĩ mandekia mũthenya ona ũmwe ona thabarĩ ĩyo tũkoretwo nao ya aciari akwa tondũ my dad akuire mĩaka 3 mĩthiru koguo nĩ tũtwaranĩte thabarĩ ĩyo na Karangũ mena Mũbĩa matirĩ mandekia mũthenya ona ũmwe ona magongona makwa mothe akorwo ti Mũbĩa wĩkuo nĩ Karangũ ngwenda gũkwĩra atĩ ona wahũrwo Ngai nĩ onaga wega ũrĩa waneka mũthenya ũrĩa baba akuire mũndũ ũrĩa warĩ wa mbere gũkinya gwakwa arĩ Karangũ oka anjĩrire Anita ũndũ ũrĩa ndĩrenda gũgwethera kĩndũ kĩnini kũrĩ arata akwa ona tini ndamwĩrĩte Karangũ nĩ arutagĩra mũno na Karangũ nĩ arĩ ngoro nene na Karangũ reke ngwĩre ndũkwaga kũhũrwo na andũ matikwaga kwaria maũndũ maingĩ makwĩgie no Ngai ũrĩa wonaga ma o toguo Mũbĩa ainĩte Ngai atũre akũhithĩte matanoka gũkũnina Ngai arotũra akũhithĩte ndaria ciugo icio ndĩ na hinya ngĩmenyaga rũciũ nĩ ngathi kũhurũkia mami witũ no nĩ ngwenda kũmĩrĩria mũthuri tondũ nĩ mũrata wakwa mũthuri ũyũ anahe kĩande gĩake ngarĩrĩa rĩrĩa ndanakorwo ndĩ thĩ biũ ona hĩndĩ ĩyo mathĩ thibitarĩ mamwe thibitarĩ ndĩrahũragĩra Karangũ ngamwĩra Karangũ rĩu ngwĩka atĩa akanjĩra Anita reke tũhoe Ngai na akanyũmĩrĩria na ciugo njega mũthuri ũyũ nĩ mũthuri wa bata na arĩa mamũhũraga matiũĩ nĩkĩ mahũraga hĩndĩ ĩrĩa twateithagia Maina nĩ ndorĩte nĩ ndatukanĩirwo na njĩra yakwa ĩkora ngarigwo ngũrora nakũ na rĩrĩa ndahũrĩire mũthuri ũyũ thimũ ona atoĩ Maina Kamaina rega gwitũ Kĩnũngi ona ndoĩ famĩlĩ ĩyo hĩndĩ ĩrĩa ndamũheire story ya nyina Maina na ũrĩa maikaraga mũthuri ũyũ nĩ akuire mũrigo ũcio koguo Karangũ nĩ arĩ ngoro njega nĩ arĩ ngoro ya gũteithania
na karango ndukamake ithuĩ tũkũĩ mũno niĩ tani hakwa ngũĩ more than 15 years nona andũ arĩa makũhũraga nĩ arĩa marakũmenyire last year mũndũ ũrĩa ũtakũĩ nĩwe ũkũhũraga niĩ tani ndingĩhota kuoya ihiga ngũgũthe tondũ wanakĩria arata akwa ngĩonaga karango ndauga ngwaria ciugo icio ngĩmenya rũciũ nĩ ngathi kũhurũkia my mom. My brother, be strong in the Lord, and I love you so much, my brother. Njokerie arata akwa ngatho thaa ici ndĩna hinya reke njarie arata akwa arĩa othe manyitĩrĩire kuma kũrĩ aini nĩ manyitĩrĩire na njĩra nene ahũri a biacara ta Mheshimiwa Karuri kina Dama nĩ manyitĩrĩire mũno na ngatho ingĩ itangĩenda kũriganĩrwo nĩ kanitha ũrĩa thiaga wa JCM. Bishop wakwa nĩwe nĩngũtĩĩte na nĩngwĩraga nĩngũtĩĩte mũno na no njage ciugo cia kuga no ngũkwĩra atĩrĩrĩ my bishop na timu ya brotherhood ũmũthĩ nĩ mũni surprise ile kĩroko ũndũ itekwĩrĩgĩrĩire Ngai aromũrathima kanitha wothe wa JCM arata akwa Ngai aromũrathima. Ũndũ ũngĩ ngwenda kuga nĩ ngwenda gũcokeria my family my sisters ngatho tondũ mami witũ ndangĩraumire harĩa ararĩ mami witũ nginya nĩ aracenjagio diaper my cousin wĩ haha no amwĩre na my sisters matirĩ matĩra thibitarĩ tũrathiaga andũ erĩ tondũ tũrathiaga 6 tũgathiĩ thaa 7 na thaa 10 tũratuanagĩra tũgathiĩ o kĩroko na hwainĩ na thaa 7 na my sisters matirĩ manoga ona my nieces my family yakwa yothe my cousins and my uncles thengio nĩ kũnyitĩrĩra mami witũ tondũ mũtina mũrekia ndirĩ na ũndũ ũngĩ wa kuga na ciana ciakwa Ngai aromũrathima. I have 2 kids na nĩndĩmendete mũno na nĩnjũĩ nĩ marendete cũcũ wao ona ngũmera meyũmĩrĩrie na metĩkĩre cũcũ wao ahurũke ũhoro. Ciugo ici nguga ndorete mbica ĩno ya my mom na ngwarĩria haha tondũ rũciũ ndikahota kwaria andũ arĩa matakona rũciũ ngĩrĩra mũmenye nĩ ndagĩa hinya o tiguo ngũkĩte nyuma thĩ mũno ona ta mũbĩra ndakwenda kũneka mero waka ndikarie tondũ areciria ndahota kũgwa haha. Mami nĩ ndakuohora mami nĩ ndakuohora ũthiĩ wega kũu athiĩ na nĩ ndĩrakwendete Ngai arokũiga handũ hega kũu matu-inĩ. Thank you so much. Ngai warĩa me muoyo thikĩrĩrio rĩ igũrũ no wage gũkaĩra nĩ ũndũ wa thĩ Mwathani na tondũ wĩ mũnene na ningĩ ũrĩ mũigua-tha ndũgatũti watongoririe Musa na gĩtugĩ kĩa mwaki rĩrĩa oimaga Misiri nyũmba ya ũkombo Mwathani na tondũ wĩ mũnene na ningĩ ũrĩ mũigua-tha ndũgatũti tũtongorie Mwathani nĩguo tũgakorwo hamwe na Iburahĩmu ibuku-inĩ rĩa Mwathani na ningĩ ũrĩ mũigua-tha ndũgatũti. Ndũkanatũtige Mwathani nĩguo twakũhoya, ndũkanatũtige Ngai witũ nĩguo twagũthaitha. Ũngĩtũtiga ithuĩ no twage gwa kũũrĩra, ũngĩtũtiga ithaa ona rĩmwe ithuĩ nĩ twathira. Twĩhokete hinya waku, atĩ hinya waku nĩguo gũtũtũria gwaku thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo. Twagũcokeria ngatho nĩ tondũ wa mawĩko manene weka gũkũ mũthenya wa ũmũthĩ.
Mũrungu mwene hinya wothe ũndũ ũratanyirwo ndagĩka nini na thikũ nini, na nĩ weyonania na wegocithia. Twagoca na twatĩa rĩtwa rĩaku na twaiga ti itherũ Ngai witũ nĩ ũtwendete. We nĩ ũtwendete mũno Mwathani, nĩkĩo tũmenyereire na ũgatũgitĩra, nĩkĩo tũtuĩte ũguo tũrĩ ũmũthĩ. Ũndũ ũcio wĩ wika no tũkwambararia na tũgoce rĩtwa rĩaku mũno makĩria thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Mũrungu mwene hinya wothe nĩ tũgũgũthaitha nĩ ũndũ wa bamĩrĩ ĩno ya Anita. Nĩ matigĩtwo nĩ mũciari wao na ica ikuhĩ nĩ maratigĩtwo nĩ baba wao. Rĩu nĩ tũramenya kĩeha nĩ kĩmagũmĩire mũno na nĩ kĩmatindĩkĩte mũno, maithori makamaingĩhĩra, na ithuĩ no tũremwo nĩ kũmahura maithori macio, tondũ kwĩ maithori mangĩ mana thĩinĩ marĩa tũtangĩhota kũmahura. Ithuĩ twakwĩhokera ciana ici, twakwĩhokera bamĩrĩ ĩno, atĩ ũmaninĩre kĩeha Mwathani, ũmagirie maithori Ngai witũ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Kwĩna ithenya rĩrĩa rĩragamitwo nĩ mamu wao na hatikoneka mũndũ ũngĩ wa kũrũgama. Rĩu we nĩwe ũkũrũgama ithenya rĩu thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Magitĩre no meke maũndũ mega, naguo roho wa gĩkuũ ũrĩa ũngĩkorwo ũng'etheire kwao, rĩu nĩ twaũrũgamia mũthamaki wa thayũ, nĩgetha gũtikagĩe mũndũ ũngĩ ũgũthiĩ atakinyĩtie matukũ make ma kuma thĩ ĩno, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ Kristo. Mahe thayũ no mahe gĩkeno thutha wa mathiko maya Mwathani. Nĩ ũkamekĩra kĩũndũ gĩa gũtũma mariganĩrwo nĩ maithori macio, nĩ ũkamekĩra kĩũndũ gĩa gũtũma mariganĩrwo nĩ ruo rũu Mwathani, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ Kristo. Igongona rĩa rũciũ twahoya ũkeyonania, twahoya mũthamaki mũnene, hinya waku ũgatawara mũthamaki wa thayũ. Twahoya rĩera rĩega, atungatĩri arĩa magakorwo na igongona rĩu twamaiga guoko-inĩ gwaku, nĩgetha maũndũ mothe magathiĩ wega. Gũtikoneke thĩna ũrĩa twanathiĩ mathiko-inĩ tũkawona, gũkagĩa ngarari na gũkagĩa ngayũkano thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ Kristo. Na rĩu ningĩ hatikanagĩe na mũndũ ũkagwa kũu. Mũrungu mwene hinya wothe atĩ ateng'erio thibitarĩ, nĩ ũkahitha maũndũ macio mothe, nĩ ũkahitha mathĩna macio mothe. Hinya waku no ũkeyonania Mwathani thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Tuohorithia yothe magathiĩ, arĩa mabangĩte gũgathiĩ mathiko macio nĩ twamohorithia na twamahoera tha cia thabarĩ, na mangĩgakinya na thayũ no tũgakenya, na mangĩkainũka na thayũ no tũgakena. Kũngĩkorwo kwĩna handũ hatiganĩrĩire harabatarania mbeca, Mũrungu mwene hinya wothe harĩ ona mahinda, twahoya mũthamaki wa thayũ, Mũrungu mwene hinya wothe ũmenye kũrĩa mbeca icio ikuma, nĩgetha gũtikanagĩe ũndũ ũkũrehe gĩconoko rĩtwa-inĩ rĩa Jesũ Kristo. Na nĩ ũndũ wa wĩhokeku waku twagũcokeria ngatho na twagũtĩĩa na twoiga nĩ wagĩrĩire mũno thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ Kristo. Ũguo nĩguo twahoya na twagũcokeria ngatho. Naguo wega na wendani wa Ngai nayo ngwatanĩro ho mũtheru ĩrogĩa na ithuĩ hingo ciothe tene na tene. Ngai wa mũrathime, Ngai wa mwĩke wega. Tũkambithie tene tondũ kuo kĩnũngi rĩera nĩ rĩcenjangagia, rĩera nĩ rĩcenjangagia kĩnũngi, nĩ gũikaraga rĩmwe gũkaura ona gũterĩgĩrĩirwo. Ũguo kũu kwendaga maũndũ maku mendaga gwĩkwo tene, na ũgagĩkua nguo ya heho. Nĩ kũrĩ heho na kũngĩaga kura nĩ kũrĩ heho, ti ũthiũ ũrĩa mũthiaga mwĩkĩte twa mang'ere hau ũguo, no wakĩenda gũthiĩ wĩkĩrĩte ndũkũrio nĩ mũndũ, no nĩ ũgacoka na riboti. Nĩ sawa sawa? Eni.